Ciana inya kuma itura ria Kagamwena wa Gaicajiro gicigo-ini gia Kandara Murang'a irahonokire gikuo ciarera riria nyumba iria marari iragwatire mwaki. Gutire kindu ndiratharirio na ki nginya na macini ira ndirethaga nayo uboco wa ciana gutire kindu ndiratharire ni irahiire. Mwaki uyu kwirikanite uraumanire na kuguithio gwa tawa wa ngwatira ni umwe wa ciana icinya na gututhura mwaki hwa ithaa 2 cia utuku. Mwaki riria uragwatire tondu kana karathire naguo karatwaririo riri-ini tutekumenya urathire uragwa tondu urari na maguta ma tawa wagwa uragwatia mukondoro. Family ino etigitwe gitara hathara thutha wa mwaki ucio gucina indo ciothe iria irari nyumba-ini ino kuringana na Sara Waitherero uria ni nyina wa ciana icinya. Riu ni turahoya andu a wendi mwega andu a Red Cross na nene a guku Murang'a moke mateithiririe mutumia uyu tondu ena ciana nini. Na kuona riu family ino ya andu 7 riu itigitwo mari ahoia toro ni mahoete uteithio niguo mahote gwicokaniriria. Tawa uyu wanyitira niguo wirikanite niguo urari kihumo kia mwaki uria uracinire family ino nyumba na indo ciothe cia nyumba iratuika cia kuhia. Ihoya inene kuri family ni andu a wendi mwega na atongoria kumakuatha na kumateithiriria gucokerera muturire wa uria urari wa hau kabere. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Gaicajiro gicigo gia Kandara muhuro wa county ya Murang'a. Njitagwo Muthoni wa Gitau.